mugunda ko tengera kwa ofisi cia migunda kana cia the RAD's office uthio gure map iyo ni guhota gugubabanduira maundu macio mothe uka kwa wihokeku riu nirio ikinya ria mbere nie njoyaga nigetha ngikwira hena bara ikagera ri ndirakuhe matuhuhu ngikwira kwi mai ri kana damu igakuhana ri ndirakuhe ki matuhuhu no ndungi muritu muno twikaga andu matetikirite kuga aca andu ni monaga mauga acari ni makuonekana titama kana ni makuhuthio no kiu ni kiugo gia bata muno kuga ndingihota o ni nguhota kihara taitu ino ni ngukuhe no hakinya haha ndikuhota kana ndakwira mieri eri na ni mieri eri ndigukorwo miaka 10 to ni tukionetie andu makiritwo gira taitu yaku within mieri eri no akigiraga gikorwo ni karugano karaihu miaka 10 ni thirire nduyo na status ya taitu iyo ni atia so kwihokeka ni karugendo ni tondu nie ni nyenda gukwira uhoro uria wi wama no uria nguhota no uria ni unginjoya unjirithie naguo ngakwira he mieri 3 kana mieri 6 na yathira ndona fiyo ni ndagerio ringi hota ta mundu ni ndakiremwo ri to ni uki ministry riu ku ni process turakihũthĩra na tini ngiri kuo ri ni nguka kwire ndirakwirite 6 no ni ukunyongerera ongi umwe kana iri ni undu wa gitumi giki na giki communication igakiingĩra hau kana kwaraniria hindi ciothe mungiaraniria na ni uyu uguo ni uhoro wa ma uhoro ucio ni umaga no theri na mundu akaigua huthirwo na akahota ku understand situation iyo eri na ko ni gweterera akamenya gweterera nginya ihinda riri mutie thumbura na gatagati no riu riria werire mundu undu uria utangihota na wamwira no hoteri o ni undu wa mbeca icio na cia kurehere ri mbeca icio kuria muthenya umwe muthenya wa keri wanjie kuona mundu ucio cianjie gugutanga cianjie gugutengeria ukirima kanyamari ukona andu othe mahanaine na mundu ucio wahe wanjie gugeitwo kirirwo kona kuogietereirwo so ni wega kwira andu undu uria ungihota no ndu uria utangihota ukauga haha ndingihota to gucira ri ni gukiendana ti gukihitana niguo ndera kuoya ciuria ciganona iria andu moretie kuria mwena wa Facebook Miriam Njuguna ni ndrona ekuritie uhoro wa gukorwo very simple question no ni kiritu kuriwe na nikio arenda gukorwo ageteithio tondu aroria kana migunda ino ugire he migunda ya lease na migunda ya freehold ino ya lease ni endagio kana mundu uria wanengerwo mugunda ni thirikari ni wikaraga naguo miaka iyo ikiragwo 99 na ingithirira niwe wanengerwo mugunda na lease ni yathira wi naguo ubatie gwika atia no ubatie kwambiriria kiu ni kiuria kiega muno migunda ya lease ni endagio to no mugunda ta migunda ino ya freehold utiganu ni gukorwo he kindu gitagwo land rates iria irakirihirwo nigetha mugunda ucio ugikorwo wi waku ungikiaga kuriha land rate icio ri kanju no moke makwira hey nduri urari ni land rates ni ithue twiko undu guku wari ni igagikorwo ciaku na mwendaniria mugunda wa lease ri ni muthia mukari ni land rates icio to nginya wetere miaka iyo ethire no uge irari yoyo iratigarite miaka 50 riu nie ni ndakiingira ni tukianjie kiambiriria na kiambiriria ni miaka 99 riu ngeikare na mugunda miaka 99 migunda ye ni giakagwo ti ati ndigiakagwo ni ugugiaka mucie waku na niyo yakitwo micii ino mithaka turakiona muno makiria migunda yo ni gikoragwo gayanitio wega to ni koragwo yugite ha ni iganda eka ici ni cia iganda eka ici ni cia mathukuru eka ici ni cia wako wa guikara na no kuo gikoraga kindu gitagwo control development ugagikora guku nyumba iria tungiaka ri no nyumba ikinyite ngorofa 2 ciothe ciganane ni nyumba ikinyite ngorofa 5 acio ni makontrolaga muno to migunda yo ri ririkana ni municipal irekatia so security na maundu mothe ni irafuata siwa rights kune ko siwa rights kianjiririe itana kinya guko gwa freehold tondu yo kaige ngwire tigagwo ya kurima so andu aingi oko ni kuhuthira kana kurumiriro mitaratara ya gatene twagirirwo gwakana guikara ku migunda eno ya leasehold no ku residential no ku commercial nyingi ciagirwo ko no ku iganda ciagirwo gukorwo migunda-ini turime migunda-ini riu turime no riu to migunda ni nyihire ri turakorwo na ri imwe ni turarenganga kahua tugathie guikara ku na ku ndakwira hena makinya maigana tabi wa gatanga na giki onani ni ngwenda ugicokia onani uteithirio roho ni twakiuga kuria gicagi-ini turime guku Nairobi migunda iria ikuo ni ukoraga mundu ni arenda kuiga nguku kuiga nguruwe kuiga mburi na tuindo ta indo iria ungihota gucirimira tauni-ini na ni njona mundu ugwitwo
rĩtwa rĩake nĩ rĩrora ĩ haha mwĩhoko nena mbũri nyingĩ mũno na kĩũria gĩkĩ kĩanorio maita maingĩ makĩria nĩ ũndũ wa ũhũthĩrĩri wa mũgũnda nĩ batiĩ gũthiĩ kuga yes kũndũ gũkũ nĩ commercial kana kĩaya gĩakwa nĩ gĩakwa gĩa gũikara no nĩ ngũrĩma tũbũri nĩ ngũrĩma tũgũkũ nĩ ngũiga ngũrwe tondũ kĩoro kĩa ngũrwe no ũrĩendaga ũgĩethera gwa gũthiĩ he bata gũkiuga na mĩgũnda ĩno ya leasehold rĩ nĩyo kaingĩ ũkoraga maretia approvals kuma gwa kanjũ nĩkĩo ũraka na kĩu ũraka nĩ kĩra affect marĩa marigicĩirie handũ hau na kana nĩ biacara ĩrĩkũ ũrenda kũrutĩra hau nĩ ĩra affect andũ arĩa marigicĩirie hau so nĩ wega rĩmwe gũgĩthiĩ ũgakiuga tondũ no wage gũkiuga ũndũ mũnene ũkĩhanĩke gwaku ũgĩkore nĩ wagĩkwanĩka rĩngĩ ng'ombe ciaku nĩ igĩkuire nĩ ũgũgĩbatara andũ aya moke no he kĩndũ gĩgĩtagwo large scale na small scale tũgũkũ twaku twagũkĩrĩa na tufoga twaku rĩ tu ndũgũkĩũrio nĩ mũndũ no rĩu wakĩrĩithia ngũrwe 500 rĩ no kĩrĩ na estate kĩrĩ na andũ 300 magĩakĩte kũu ndũĩ mũnungo ũcio na angĩ mena ciana nini ndũĩ maũndũ macio nĩ marahutania ĩni so mau nĩ maũndũ mega kũrora Kamau wa Tumaini nĩ agũrire broti na akĩrwo yaku ĩ haha ũrĩa mũgĩthiaga kuonio kwa jumla ũgĩcoka gũka kũigua kĩrwo rĩu kũringana na ĩrĩa wagũrire beacon ciaku ti haha cirĩ o kũu ũrakĩgũteithĩka atĩa hau nĩguo ndauga nĩ wĩhokeku na nĩguo njugire ũndũ ũtangĩhota uga ndũngĩhotekeka ũndũ ũngĩhota rĩ uga no ũhotekeke tondũ rĩngĩ ũrĩa wendirie ndikĩũĩ gĩtũmi kĩa ũguo ndigũkĩenda gũkĩjudge rĩngĩ he mũndũ wagĩthire akiuga ĩhĩ nĩngwenda kuongerera ĩrĩa ngĩriganĩtie nyitithanie gĩkorwo kuota magĩkĩona njĩra njega rĩ nĩ kweheria ũyũ wa kamwe tũmũtindĩke na hau ambia kene tondũ yake ĩho ndĩũrĩte no kũrĩa yogoketio na hau mahĩtia marĩa maingĩrire rĩ nĩ kwaranĩria tondũ matanoya ikinya rĩu nĩ mangĩamwĩtire mamwĩre bwana Kamau rĩ no na turona atiriri tugutindike hakianda nigetha etikira ri amenye ni njitirio twaraniria na ndetikira so gwakwa ni haria kianda ti harugongo no ni mahitio gagikora haria ndakigurire ndoka kuiriga riu ndirerwo tiho na ndina indo mugunda-ini ona ni ndita mundu no nguigua uru so ni twihokeke na twiri andu maundu maria tungihota na maria tutangihota aya turore kiuria kia mwisho nigetha waririe mbeu njithi tondu wi mbeu njithi uhoro uyu wa thirikari ni yatwire ni gukorwo igiaka makiria ma nyumba 500,000 kuri yakinya na kenda ngeria giki nyendete kuria muno na makiria ingicemania na andu ta inyu tondu ni inyu mwe thiini wa industry ino ni inyu mwe kana ni gukuhoteteka na ni inyu mwe kana inyu mungiteithiririo tondu migunda mwinayo ni mwe kuria iri Akenya mwinao aria mararuta wira maigithitie na inyue koguo ni mwe tungiakira Akenya handu hana ni mekuhota ku afford na nyumba ici ni cigukorwo ni tukuhota guciaka ithu tuthamani tungiuga ni tukuhota gwaka nyumba 100 kana 200 hari mweri ni tukuhota mwina maso cio thirikari ni kuhota gwaka nyumba ino na hari uria inyue mweta private sectors mugiteithiriria thirikari gukorwo mugitabania tabarira ici kiu ni kiuria kiega no ngitwiria muno thiini wa waki wa manyumba ri private sector nio magitongoretie na gwakira andu manyumba no riu challenge igakiumira ni undu wa muhuko wa Akenya nyumba icio ri na ni ukiwe kugia na kamucie Nairobi ni ugukiruta milioni ciaku 5 gukiambata kau ni kabungaro wagibatara mucie mwega ni ukuruta milioni 40 nigetha wigwatire thirikari ukono ihote guteithiriria private sector imahe wira ucio wa gwaka wa gwetha migunda iyo wa kuruta wira ucio no ukore kwagirira makiria na itanya riu ria uria kinyanira narua makiria ni undu wa riri ta thirikari ri me process nene ya gwika tenders me process nene ya ku identify no ngihota gwaka no haha makora mundu already wakite nyumba ciake 50 akamenya maruo kana mitaratara ya kugerera nigetha njake nyumba ici 50 na to gwaka nginya guciendia no riu magikagerera ikinya riu ri make ri macoke meyurie riu tugucienderia kana tugucikinyiria Akenya atia ri ugakora hau hena ki hena ihinda rirahuthika makiria ni undu no ngwire over 80% ya andu aria maraikara Nairobi bwana Kihara andu acio ni gukombora makomborete na andu acio amwe mena mishara miega muno andu acio amwe no maheo marodi mega muno ma kugia mucie andu acio amwe mararuta biashara njega muno no makarigwa atiriri kuona mucie atia kiu ni kiuria kinene so hau njitikire hena gap nene muno ya kuhe andu micie kiuria kiurio ni ndathi tutanathie kwariria mbeu njithi gikire Kenya mbenguria ni tukwaretie horo wa kure icagi-ini na kuria
mundu angenda information ya uhoro wa migunda na ki angihota guthie ntuge uhoro ni devolved koguo mundu no ahote gukorwa agithie hari hakuhi na wabici iria njega cia mundu urenda kumenya information ya mugunda kuria icagini ni athie gwa ciboi kana ni kwawe eguthie kuria kiria matura-ini. Kiu ni kiuria kiega muno bwana Kihara na tukiri oguo ri ni ugukinjitikiria ngimere kuria tugikoragwo nigetha mundu wage tuigua na ringi ni agukienda gutwariria akimenya haria turi ithui twi mwena-ini wa Thika tauni ya Thika building itagwo Sawa House woka hau third floor ni ugukora Thamani Real Estate hau ona kuona gibao kinene muno rio hau nja ringi ugikienda gutuhurira thimu namba itu ya thimu ni 0705 924 442 hakirio ingi ya ofici niyo 011 kana 0111 221 221 na beo watuhurira ni tukuhota guguteithia ni undu ofici ikiri hau no tukiri na migunda kundu kuingi no akigwa ikamba-ini tukiri kuo muci wa Nyanyuki ni turagithie kundu gwetwo Marindi ni turagithie so ofici no igikorwo Thika no tuhote guteithia andu bururi ona andu a diaspora no maragituhurira na tukamenderia migunda makigeithike muno makiri kuria mari. Reke twaririe mbeu njithi mundu gwitwo Ken aya nio makuite ngoro biu ni kuigithia ni tondu tubeca turionaga ni tunini niguo na arageria gutubanga nigetha rucio rwake rugakorwo rwega makiria na njitikia mundu urari na kindu giake mbere ya homene ya COVID-19 na tutige eguthie nginyari mundu urari na kindu giake no anyite aigirire gataito kau handu na atuike ni ekuona karoni ga kwiyambiriria kabiacara andu tacugire me kuria bypass andu acio the marai na mawira no muthi uyu matire na mawira mao ni marathirire no mundu ucio tondu arai na gakari ni ekuhota gutengera handu agure marigo okenderie hau yo utari gakari o wina gataito didi gake ri ende ekuhota guthie bengi na igirire na heo tubeca kana ona hari gacako na igirire na heo tubeca koguo ni hari bata mundu gukorwo ena kindu giake andu ethi ni mekuhota kuigithia wa mbere nyanjie kuga ndi mundu mwithi oguo urakiuga na he mahitia andu ethi twikaga tukeira kana tukona ciringi iyo twinayo ri ndingihota gutwikithia undu ni njugaga gutire mbeca nyingi na gutire mbeca nini mbeca yothe yetika mbeca ona ciringi imwe ni mbeca ni undu maundu ni magiukite makahutha andu ni marakiheo installment ugebanga ukahora ukariho ukahora ukaheo mieri 3 ukaheo mieri 6 na ni tugikite oguo ithui ta Thamani Real Estate nigetha tuhote kuhotithia mundu uyu kwigira gafuroti gake na kindu kingi gia bata muno twikaga ni taito iyo tuka make sure taito iyo ni twane mundu ucio nigetha ahote kuigirira so wewe mundu mwithi ndukeire kawira kau uraruta wira ni mani ni kurathire uria kurathire urakirugamia tetha kaundu kangi ungika no utherukirie andu matumbi na marie ture ya matumbi utherukitie ri igukuhe ciringi 600 ture emwe ni ciringi 300 kugura ungikiendia ture 5 muthenya ri ni 1500 thiku thate ni 45,000 riu weri wageikara nyumba ugikatia ukiri andu marakigira makondo icagi-ini andu matirakigirio ni ukioyo na kukirio na murimu uyu na kurio na nyambo mundu wothe urarehe irio uroka guteithiriria andu irio ni marakiaria magakeiguana na agagitikirio so ndukauge nduri na ngari ndukuruta wira mawira mekuo tungiruta nginya ihinda riri ndukeire ndukemene na wende hau uri na witikirio uguo kuri ni undu maundu maya makihutitie andu othe na mawira maya twana kimaruta tugigakinya haha tutiagiukirire tugigikora haha so wewe mundu munini wiyumiririe kaundu kau ndugakaire ciringi iyo yaku umuthi ni ciringi imwe rucio no ituike milioni no ituike bilioni imwe tukirikiriria thirikari ni iragathikite kindu gigwitwo curfew na lockdown ciakuhe guthira iria turongereirwo tondu ndakiona umuthi ukire tariki 18 uguo ni kuga turorete gukinya tariki 20 tutigie thiku 17 athuri ni turacitara muno cithire kabira ni karacokereirie riu gutuika ni tukuingira nyumba thaira twitana kinya ni thina away from that ndenda kuria kuringana na woni waku makinya maria thirikari yoete na makiria gukorwo igikira curfew na lockdown na biashara haria iri tuhingurirwo turute biashara kana tuthie na mbere na kuhingirwo kiuri kiuria kiega muno na nie ni nyenda gutua cira no ri ungi ungirora mweri umwe muthiru ri
ungirathire barabara-inĩ citũ rĩ gũtirarĩ andũ nginya ngari gũtirarĩ ndagĩka gĩbaũ ũrakoragwo umĩte Thĩka ũgoka Nairobi ũngĩrora especially the last 2 weeks kuma Thĩka gũka Nairobi nĩ ũkũhũthĩra ithaa na kĩndũ ũngĩthiĩ mũciĩ wa Thĩka ndagĩka ĩno rĩ jamu ĩihũire kũu kũingĩra na kuma nĩ thĩna ũguo nĩ kuga atĩa andũ nĩ macokereirie biacara-inĩ kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ tondũ andũ no marĩrĩa nyũmba ciene no irĩrĩhwo arĩa makomborete mũtũrĩre no nginya ũrĩthiĩ na mbere mikakati ĩno rĩ ĩho thirikari ĩigĩte rĩ tũkũmĩhũthĩra atĩa nyambo nĩ igĩkĩrĩtwo ithuĩ twakĩhingĩrĩirio na gũkũ twĩna project igĩrĩ ihutĩtio nĩ wega hutie hau ĩmwe ĩ haha Kithimani Garissa Road tũmĩtaga Treasure Garden he ĩngĩ harĩa Matu wakĩra Matu handũ hetagwo Kithioko ĩtagwo View Park mĩeri ĩyo hakuhĩ ĩtatũ tũtihotete gũtwara andũ kũ mĩgũnda-inĩ na mĩgũnda ĩkĩrĩkũ ĩkĩrĩho rĩu ũrĩa tũhotete kwendia rĩ na tũtikĩendetie ũrĩa tũngĩkĩendetie rĩ nĩ arĩa mathiĩte makona ũhoro wa lockdown ũtaneka atĩa ũtanagĩũka arĩa tũhotete gũtũmĩra pin location makahota kũmĩhũthĩra to gũkĩrĩ cũcũ ũkĩrĩ harĩa maitũ ũkĩrĩ harĩa mũciĩ ũtangĩkĩhota kũmĩhũthĩra acio nĩ makĩhotete kũigĩrĩra kana ũcio wathire akĩona nĩ kwega na akĩgũra rĩ agakĩrehe arata ake akauga ndũthiĩte ũkona no niĩ thiĩte ngakuonera nĩ kũndũ kwega rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ mwana kĩhara nĩ tũkĩhutĩtio na ithuĩ ona tũkĩendagia rĩ ũguo tiguo tũngĩende na nĩ andũ othe ũhoro ũyũ ũkĩte ũkahutia andũ othe thirikari ĩngĩgĩa mĩkakati mĩega ĩkũhota gũgĩtwĩtĩkĩria ona ĩgĩkwĩre twaraga andũ erĩ o mũthenya nawe andũ acio matikonane na andũ angĩ no tũkĩigue twakĩhũthahũthĩrwo hanini ciugo ciaku cia mũico na ũgĩtũcokereria rĩngĩ harĩa ofici yanyu ĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria na he kĩũria gĩkũrĩtio nĩ ingĩariganĩrwo Njũgĩ Mũkĩra hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũrani ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga akoria nĩ ndagũrire mũgũnda tene na rĩu ndĩna hakuhĩ mĩaka ĩrĩ itarĩ ndona title deed nĩ mũndũ ũrĩa wanyendeirie kana angĩũka kwanyu mwĩna mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria ona gũgĩka follow up kũrĩa agũrire kana no akorwo akĩona title deed yake Madam Jane ngũheana namba yakwa rĩngĩ nĩgetha no ũkĩhũrĩre na nĩ wega itanatua cira rĩ menye gwathire atĩa nĩkĩ ũtonete title ĩyo rĩngĩ nĩwe ũtakĩhotete gũbuata wega kana rĩngĩ hakĩrĩ na ga process gakĩrĩho nĩgetha wone title so ngũkĩheana namba kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ tĩri ndũbuthaga na hĩndĩ ciothe ũngĩigĩrĩra ciringi yaku tĩri-inĩ nĩ gũciarana ĩciaranaga nĩ ũndũ maũndũ maroka maingĩ kũroka gũkũrĩte kũroka kwandandũkĩte na rũciũ ndũkerira tiga guka itũ matuigithĩirie mũgũnda ndiũĩ tũngĩarereirwo kũ ndiũĩ kana bũrũri ũyũ ũngĩrĩ kũ matangĩamenyire bata wa mĩgũnda so nĩ tũthiĩ na mbere kũigĩrĩra ciringi ĩyo yaku no ĩgũteithie ofici citũ rĩngĩ njokere i mũciĩ wa Thĩka kũrĩa Thĩka taũni o hau opposite bengi ya atumia ĩtagwo KWFT kana Kenya Women's nĩ ũkuona building ya white opposite ĩtagwo Sawa House waingĩra building ĩyo wambate 3rd floor nĩ ũkuona ofici itũ ya Thamani Real Estate Thamani Real Estate namba citũ cia thimũ njokere yo rĩngĩ nĩ 0775 924 442 0775 924 442 kana 111 ũngĩhota gũtũhũrĩra na namba icio na wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ mĩgũnda kana rĩngĩ no ũkĩenda gũtũcera ofici tũkĩaranĩrie tuone ũrĩa ũgũkĩigĩra mũgũnda waku hũrĩra nĩ tũgũgũteithĩrĩria na tũtigĩrĩre tũgũgũteithia title yaku nĩ wamĩgwatĩra kĩu nĩkĩo gĩtĩo gĩakwa gũkĩhe andũ title gũtirĩ keno gĩkĩrĩte kĩu nĩ biacara-inĩ ĩno nĩ ngatho mũndũ ũgwĩtwo Ngucu na thengio mũrori wa Mount Kenya TV nĩ gũtwara ithuĩ kuma hĩrĩa ciharire wega thaa 4:30 nginya rĩu cikĩrĩkĩtie kwĩhanda wega tu ndagĩka 5 itigarĩtie nĩguo ikinye thaa 6 ngwĩre nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ na ngakĩhoka kĩũria o kĩrĩa uma nakĩo kana ndahota gũkĩhutia kana ndinakĩhutia no waheo namba nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngucu na no ũhote gũkorwo ũkĩmũria nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ we ũgĩthiĩ kũigithia kana we ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku ndũkĩrĩ na guoya atĩ kũrĩa ũigithĩtie wahota gũgoka wĩrwo ta ũguo twaigua minister wa maĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecily Kariuki akiuga nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda kũrĩa kũingĩtwo kehererio nĩ thirikari gũkĩrĩ gwa gũtambia maĩ na to kũu tu nĩ tuonete andũ aingĩ makĩmomorerwo nyũmba ciao nĩ tondũ nĩ haingĩrire ungumania hĩndĩ ĩrĩa magũraga mĩgũnda ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa magayagĩrwo mĩgũnda ĩno na nĩ tũkorete ona kũndũ kũngĩ thirikari yũkĩte ĩkauga haha nĩ tũrenda kũhahũtĩra nĩgetha rĩrĩ ũkorwo na
umenyo ucio hindi kungigathie ni gwakinya uguo ri ni atia ugeka nitugukorwo tugita mundu gwitwo Ken Gucu guku maita maingi nigetha akorwo agitutariria makiria ciigi uhoro wa migura nigetha tutigirire ati hindi ria we uraigitia no rathie na mbere na wira waku ndunakorwo ugite ni ngatho tuthie na mbere na kwirora ceceni ya Mount Kenya TV na utindie wega nie njitagwo Kihara wa Mwangi Munjiru wa mbere ya Gĩcimũ Ihwa na Ciko na hamarika ma wathani ndi wa Maina maya manini tindia tayo